It's a very sad morning kũrĩ akenya na bũrũri mũgima. Breaking news ya kĩeha na ruo arĩ gĩkuũ gĩa Tigando na maithori magĩcakaya maiyũirwo nĩ ruo rũnene, a painful loss following the ongoing Reject Finance Bill 2024 demonstrations across the country. Mũrũrũngano ũrĩa ũratabanio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ Generation Serious kana Gen Z. Mũrũrũngano ũyũ wanjĩrĩirie mũthĩ wa Tuesday wiki ĩno rĩrĩa icunjĩ imwe cia Finance Bill ciahĩtũkirio nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Rĩrĩ ayuthi mareganĩte na watho ũyũ makiuga bill ĩno yothe ĩkanjwo, but so unfortunately ona thengia wa gũtabania mũrũrũngano wa thayũ mataũni-inĩ ona Nairobi CBD harĩa tuonete ayuthi, content creators na activists makĩyumĩria kũrũĩra akenya na njĩra nene for revolutionary change by rejecting the whole finance bill. Rĩu ndeto cia kĩeha nĩ ciumĩrĩte thutha wa abithaa wa borithi gũshoot gunshot na kũraga mũyuthi unarmed Generation Z, Gen Z young man arĩ ũtukũ wa ira gũkĩroka gũkĩa kĩroko gĩkĩ harĩa ayuthi aya marũrĩtie mũrũrũngano ũyũ thutha wa finance bill kũhĩtũkio itĩrĩka rĩa mbere mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. A painful loss, a painful death of Rex Kanyike Masai ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ mũborithi na gũkua hau hau arĩ mũrũrũngano wa Gen Z Reject Finance Bill. Ndeto ya kĩeha kĩnene mũno harĩa rĩu akenya meyumĩrĩtie gũtabania mũrũrũngano wa gwetha justice for Rex Masai, taking to the street to demonstrate against the police shooting unarmed youth protesters. Atongoria a gĩbũrũri, youths and activists makĩyumĩria in large numbers gũkũmithia gĩko gĩkĩ gĩa thigari matongoretio nĩ mũmbunge Babu Owino akiuga, "Rest in peace, Rex. This is so heartbreaking to lose a comrade in the hands of a police officer who is supposed to protect Kenyans." Mũtongoria wa youth na Jubilee Party Pauline Njoroge akiuga, "To all businesses around CBD that have CCTVs installed, kindly, when you get to work today, we need to find these clear images of this rogue police officer who killed Rex. MPs and State House are killing Gen Z because of an intentional monetary fund bill. RIP Rex, total shutdown, #JusticeForRex." Boniface Mwangi onake akiuga, "We will not relent, we must be heard. Repost #ForRex, #RejectFinanceBill2024, #TotalShutdown." A very painful loss and a big loss to Kenyans and youths in general. Tũgĩtanya ikinya rĩa gĩthirikari nĩ rĩkuoywo naguo muoyo wa Rex Masai ũromama kwega kũraga.